Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka mũingĩ wa mwena wa Ikalakala gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Masinga na arũgamĩrĩri a kambuni ya KenGen, kũrĩa mũingĩ ũragire na kamweke ga kwĩitũrũra ũrĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ nguo kuma ndemu-inĩ ya Masinga. Kũringana na aikari aya, maugĩte ciana nĩcio ikoretwo irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguo. Gĩkuũ kĩa ica ikuhĩ arĩ kamwana kanini karĩa karathererio nĩ maĩ ndemu-inĩ ĩno. Mtoto akiwa amesaliwa, ambia mtoto ya kwamba ndani ya maji iko shida. Mtoto akue akijua, akienda kucheza huko nje, akijua ya kwamba maji ni shida. Asienda akifikiria maji ile anasoea ya kisima ya nyumbani ama ile ya nyumbani tunasema damu. Ile damu ndogo ile ya nyumbani, ile maji inasimama kidogo ya ng'ombe na kunywa. Oho ni mongereire kuga ati irio ciao ni ikoretwo igithukangio na njĩra nene, makiuria kambuni ya KenGen kũmarĩha hathara ĩrĩa macũngĩrĩirio nĩ nguo ici. Awali kabla hii damu haijajengwa tulikuwa na mafuno mzuri, tulikuwa tunafuna sehemu hizi, chakula ilikuwa kwa wingi, lakini wakati hii maji iliweza kuwekwa hapa kwetu, sana wengi hatuna mafuno, hatupati chakula ya kutosha. Sisi tuko na shida kwa sababu hii maji usiku inatoa ile mbarafu, unaweza pata area hiyo yote imeangamia kabisa, na ile mandawa tuko nayo haiwezi ikaua ile mbarafu inatoka pale. Tumepata hasara nyingi kupitia maji, watu wetu wanaliwa na crocodiles na wanyama wengine. Kwa hivyo hatuoni uzito ule umewekwa na KenGen. Aikari aya ona thenge ya gukorwo kambuni ino ni mateithĩtie na njĩra itiganĩte, no mũhaka maigĩrĩrĩke guoka nĩ nguo ũndũ ũmwe na nyamũ ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Wafũrũ.